Thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya President William Ruto gĩa gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe bũrũri-inĩ nĩ yakinyĩrwo nĩ thitima igana kwa igana gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2030 no ithiĩte na mbere na gũkinyũkio o kahora. Kũringana na riboti ya mwaka ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ rũhonge rwa ndari KNBS, thirikari rungu rwa wathani wa President William Ruto nĩ ĩhotete gũtambia thitima kũrĩ mĩciĩ 774 no ũguo nĩ ta kuuga atĩ mĩciĩ ĩtanyihĩire mirioni 9 na 693 ĩna thitima. We have moved from 2.3 million people connected in 2013 to now 9.6 million people connected in 2024. Ikinya rĩmwe rĩrĩa thirikari ĩkinyũkĩte arĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa gũtigĩrĩra atĩ Akenya makĩria nĩ makinyĩrwo nĩ hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ yao nĩ ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩire na kambuni cia ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2024 kũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 27 kĩigirwo keheri nĩguo kũhũthĩka harĩ mĩtaratara ya gũtambĩria mũingĩ thitima thĩinĩ wa kaunti 32. President Ruto akiuga gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ nĩ gũgũcangĩra hanene harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Harĩ kĩgĩna kĩu gĩa ciringi birioni 27, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio gĩacangirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya EU hamwe na bũrũri wa Faranja. Ũteithio ũcio ũgĩtanywo gũteithia hanene harĩ gũtambia thitima kũrĩ mĩciĩ 280 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 18 kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Oho nĩ gũkoretwo na mĩario gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Saudi Arabia kuma mwaka-inĩ wa 2023 ũrĩa Akenya makĩria makũgunĩka na njĩra ya gũtambĩrio hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ yao, kũrĩa mabũrũri maya merĩ manyitanĩire hamwe na bengi ya ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa AFDB harĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ciringi birioni 22 cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra ya ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ ĩtanyihĩire 270. We are working on a similar connectivity program worth 22 billion in partnership with AFD and the Kingdom of Saudi to connect another 270,000 Kenyans to electricity. Rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ REREC rũkoretwo rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ mũbango wa thirikari ya President William Ruto wa gũtambia thitima na njĩra ya raithi mĩciĩ-inĩ kũhĩtũkĩra mĩrũri ya riũa na biogas. We are committed as a ministry and through REREC to ensure that we upscale the rural electrification to reach as many households as possible. As a matter of fact, we want that by the year 2030, every single household would have been connected to electricity. Kaunti ya Murang'a nĩ imwe ya kaunti iria igunĩkĩte na tabarĩra ya ũtambia wa thitima kũhĩtũkĩra rũhonge rwa REREC rũrĩa rũhũthĩrĩte ciringi mirioni 597 harĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ ĩtanyihĩire 15 ĩna thitima. No na thengia thirikari gũkorwo ĩtambũrũkĩte hinya wa thitima icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ũthuthuria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Akenya matirĩ na thitima, namba nene ĩrĩ ya arĩa maikaraga icagi-inĩ. Namo mageca marĩa marĩ sekta-inĩ ĩno nĩ atĩ thogora wa marĩhi ma thitima ũrĩ igũrũ na thĩna wa thitima kũra mahinda kwa mahinda ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũrĩ oho maũndũ marĩa matũngĩtie bũrũri igũtha rĩa hathara makĩria maitho-inĩ ma onjoria na aigithia arĩa rĩu marathamĩra mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa matarĩ goro hakinya nĩ thogora wa thitima na wa gwetererwo nĩ kuonekana mathĩna maya nĩ mekũng'ethanĩrwo na ihinda-inĩ rĩu rĩtigarĩte rĩa wathani wa President William Ruto. Sometimes power can disappear in Western Kenya on Friday and it comes back on Tuesday. The entire weekend there is no power. Yes. Yes. At least we have seen it, but it disappears. There are other regions, Kainan says, that have never seen power. So we want Wandai and his team
I'm giving Western just as an example, but I'm sure there are many other stressed areas of the country. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri-inĩ ũhotete kuongerera gĩkĩro kĩa hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 5.4 harĩ igana na gũkinyĩria hinya wa thitima wa megawatts 3,243 kũhĩtũkĩra ũthondeki wa hinya wa thitima kuma mĩrũkĩ ya geothermal hamwe na hydropower gũkũ ĩrĩ na mwĩhoko atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030 ituri ciothe cia bũrũri igũkorwo na thitima iria ithondeketwo kuma kũrĩ mĩrũri ya riũa na biogas nĩguo kũnyihia thogora wa thitima ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka o gwakĩa. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV.